Thengia wa President William Ruto kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro matarĩ na kũrĩa marĩ marĩa marananga kĩgĩna kĩa mũingĩ, wanangi wonekete kuongerereka ona makĩria na gwĩkĩrĩra nganja ciĩranĩro cia President iria cionekete arĩ ciugo cia mĩromo tu. Riboti-inĩ ya mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2024 2025 ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o yonanĩtie kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩahũthĩkire kũrũgamĩrĩra maũndũ matarĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ na arĩhi a igoti bajeti-inĩ ya ciringi tiririoni inya. Wabici ya President ĩrĩa ĩnanagio Harambee House yahũthĩrire mirioni 817 kũrũgamĩrĩra ũcabithia wa maratathi o rĩrĩ President akoretwo akĩũria honge ciothe cia thirikari ikinyanĩrie mĩbango kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gwatha ndundu yake ya mamĩnĩsta ĩtige kũhũthagĩra maratathi gũtabania mĩhang'o. Ũũ nĩ kuuga wabici ya President yahũthĩrire mirioni 68 o mweri gũcabithia maratathi na mirioni 2.2 o mũthenya kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Wabici ĩno ya President yahũthĩrire birioni 1.9 kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya o mũthenya ya kĩwabici na mirioni 765 kũrũgamĩrĩra tabarĩra na mĩhang'o ya ũtongoria wabici-inĩ ĩyo. Na thutha wa President kwĩrĩra mũingĩ kũnyihia andũ arĩa maramũtara, kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩha atari aya gĩthiĩte na mbere na kuongerereka o ũrĩa namba ya atari ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ĩndĩ maciaro ma ũtari wao kũrĩ President matironeka maitho-inĩ ma mũingĩ. Atari a President marũgamĩire 20 gũkinyĩria rĩu. Atari aya mahũthĩrire birioni 1 mĩhang'o-inĩ ya ũtari. Ciringi mirioni 62 ciahũthĩkire ũtaro-inĩ wa thiritũ ya Kenya na Sudan ya mũhuro, mirioni 46 ũtari-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtaraga President ciĩgiĩ kũiguĩrwo tha kwa ohwo, mirioni 450 ũtaro-inĩ wa kũhĩtana na ũtoi, mirioni 97 ũtaro-inĩ wa maũndũ megiĩ ikonomĩ, mirioni 150 ũtaro-inĩ wa mĩbango ya thirikari hamwe na mirioni 251 harĩ ũtaro wa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa honge cia thirikari. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie mirioni 399 ciahũthĩkire gũcokereria mĩako thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa thingira ũyũ ũhũthĩrĩte birioni 1.1 gũkinyĩria rĩu. Bajeti yothe ya thingira wa Iregi ĩrĩ ciringi birioni 12. Hamwe na ũguo riboti ĩno yonanĩtie thingira wa Iregi ũkoretwo ũkĩhocia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 223 gĩa gatiba kũhũthĩra kĩgĩna gĩtathingatĩtwo bajeti-inĩ. Thĩinĩ wa mweri ũmwe na nuthu thingira wa Iregi wahũthĩrire birioni 3.6 kũrũgamĩrĩra ũthii, maguta ma ngari hamwe na mĩcemanio. Hamwe na mbeca ici birioni 2.7 ciahũthĩrirwo mweri ũmwe mbere ya mwaka wa kĩgĩna gũthira na mirioni 850 ciumia 2 mbere ya mũthia wa mwaka wa kĩgĩna. Imwe cia mbeca ici ciahĩtũkirio nĩ minista wa kĩgĩna gũtarĩ kũhĩtũkio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Birioni 83.9 ciahũthĩrirwo rungu rwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba, ĩndĩ birioni 17.4 itiahĩtũkirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.